Makinya kambe-inĩ, maabitha a borithi arĩa nyũmba ciao iheire matinetikie maitho mao, makĩrora mũhu wa nyũmba megũtigĩte rũcinĩ magĩthiĩ wĩra. Na rĩu thayũ ũrĩa matigĩtwo naguo nĩ gũkorwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũguraririo hĩndĩ ya mũtino ũcio. Mwaki ũcio ũtumũkire thaa 7 cia mĩaraho na kũrecirĩrio ũrehirwo nĩ kũhĩtana kwa mĩtambo ya thitima, no ũthuthuria wa kĩhumo kĩaguo nĩ wambĩkĩtwo. Nikakuja na gari, nikaomba gari hapa, tukaletwa bio. Kufika nikakuta kila kitu imechomeka kwa nyumba, lakini nimepata mama na mtoto wakiwa sawa. Gari ya kũhoria mwaki ya kaunti ya Laikipia nĩ igeririe gũteithia, no rĩrĩa kinyire mwaki ũcio nĩ ũgũtambĩte mũno na gũcina nyũmba 8. Moto ilizidi kuwa mingi kwa sababu zile mitungi ya ngazi zilikuwa ndani zililipuka zote. Rĩu maabitha ya borithi maroria mũingĩ ũrĩa matungatagĩra ũmakuetha na kũmahe gwa gũikara mbere ya mamenyete ikinya rĩrĩa megũkinyũkia kuma haha. Tunaomba all well wishers watusaidie, wakuje kwa usaidizi wetu, kwa sababu hao familia, hao askari hawana hata nguo isipokuwa ile nguo wako naye, hawana hata chakula, hawana hata pahali ya kulala. Kwa hivyo tunaomba well wishers wakuje watusaidie. Kabino ya borithi ya Majengo ĩikaragwo nĩ maabitha 50 hamwe na mĩciĩ yao.